Kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩkuo kĩoneki gĩa gũthondeka taranda cia rũciũ augĩte kĩngĩkinyanĩra ũndũ ũrĩa ũkwambararia rĩtwa rĩa mũciĩ wa Nairutia gatagatĩ-inĩ ga thukuru ingĩ cia gũthomithia ũthaki wa kagi iria ciũĩkaine kũnora athaki ngũthi thĩinĩ wa thĩ. Tũrĩ factory ya gũthondeka iheo haha, mwana oka haha agakũra na akaheo wendo na akonio mwĩhoko wa dreams ciake na agathiĩ kũndũ kũnene mũno. Nairutia nĩ gũkorwo in the world map tondũ talent iria twĩnacio gũkũ nĩ gũtuĩka exported outside. Nĩ kĩroto kĩambĩrĩirie mwaka wa 2015 thutha wa kuona ciana nyingĩ ona thengia gũkorwo irĩ na taranda na iheo ikĩũrĩra thĩ nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ ũngĩmanyita guoko. Thutha wa kuona kũrĩa ndathomagĩra nĩ kwakoragwo na platform ta ici cia ciana na nginya ona ndĩ mũnini nĩ ndendaga mũno gũkorwo atĩ kũrĩ handũ ndingĩthaka mũbira na njĩra njega, to gũthaka tu nĩgetha ngorwo ngĩ-achieve ambitions ciakwa rĩngĩ cia gũthaka kũraihu na kũbeta bado maica makwa. No rĩu unfortunately gũkũ gwitũ sana to gũkũ gwitũ Central as a whole gũtikoragwo na platform ta ici ta tũngĩringithania na icigo ingĩ ta Nyanza na Western. Ta mwambĩrĩria wa Nyeri All Stars Academy augĩte ndangĩrira kuona nĩonete matunda ma wĩra wake, kuona anake na airĩtu arĩa mahĩtũkĩire gũkũ nĩ mateithĩkĩte na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. Thaa ici twĩna kijana ũkoretwo ndereire haha kuma na age ya 7 thaa ici na mĩaka 15 nĩ aratuĩkire wa kuoywo kũrĩa Kakamega County thĩinĩ wa Butere Boys nĩ cukuru imwe iria ikoragwo na platforms ta icio. Koguo ciana ici gũkorwo wĩnacio haha ti ũndũ mũritũ, ciendaga tu ũgacihe hope na cikona example ũndũ ũcio ũraciĩra ikona nĩ possible. Na rĩrĩa mĩhang'o ya gũtwarithia na mbere academy ĩno yaritũha, Ephraim ehũraga njeki kũhĩtũkĩra biacara ingĩ ciake ta gĩthambĩrio gĩkĩ kĩa ngari mwena ũyũ. Mbagia ngari haha, rĩu kĩrĩa ndona kĩrĩa ndĩnakĩo ni no wendo na vision, nĩ ndĩramenya ciana ici ciĩna talents nene mũno. Nini hau nĩho ndutaga sacrifice yakwa ngateithĩrĩria ciana ici tũindo tũtũ ũrona haha. No angĩkorwo no njike ũndũ ndĩ nyiki-rĩ, ngĩona support ciana ici no iteithĩke mũno. Then tuoka harĩ ũcũrũ tũraruga haha, ciana ici tondũ nĩona thaa ici nĩ kĩroko na kwĩna heho na kwĩna nginya ime, ciana ici arĩkia ndĩciheaga ũcũrũ. Nĩ ũndũ ũkenetie ciana nyingĩ iria ciokaga o mũthenya makiuga iroto cia gũthaka mũbira ikirie gũkinyanĩra. Kocha wangu tulichukua na mimi na yeye akanipeleka huko Butere Boys na nikakuwa successful, na ningetaka kuambia nitasoma na nicheze na role model wangu ni Moshiri, nacheza hiyo position yake. Tunaonaga hapa hivyo tunalala na tunasoma ni obedience, hard working na kupendana, na role model wangu ni Diana Anyango. Ũteithio makĩria ũngĩoneka no ahote kwandandũra thukuru ũyũ na gũteithĩrĩria ciana makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nairutia kaunti ya Nyeri, njĩta Thĩũri wa Mbogo.